gweciria ona thiini wa bururi witu hau niho tukinyete niguo ndirenda kuga uguo kana ki no urakora atiriri gutire miario mundu atangiaria riu nginya social media ino madaku ya gukerera ndungata cia Ngai na saimo gutire mundu ngihota gwithura oke atuike ndungata ya Ngai mundu ucio ni kwamuro amuragwo ni Ngai na no ngonia andu ni gukonia andu maigana ona thiini wa Biblia aria manokirira andu a Ngai kana manahuthia fathers ni turire yao niguo igathirira ko ni wega tutie fathers tondu rira fathers marugamitio guko ndikora gutangatha kana kuga andu aria manahuthika guko ni Ngai no ni tuwi ndungata ciana huthika muno na njira nene muno bururi-ini witu wa Kenya ona thirikari itu ya Kenya ni rabatara kumatia niguo irabatara gutia andu tacio tondu rira muthiro woka kiria kirugamaga mwanya-ini niguo ni fathers ni maru baba witu kana maithe nimo marugamaga mwanya-ini niguo na makanina makeheria magathaitha Ngai muthiro ugathira saimore mehia kana utharia rira waingira thiini wa bururi-ini utharia wihia wa umaraya no utharia rira waingira bururi-ini ri Ngai kiria arekagiriria andu mangiaga kwirira ri ni muthiro no ngicuthiri thiini wa bururi witu ya Kenya okuhe kindu gikoretwo kiiguru muno kiambitie kanitha-ini ndahunjia ni utharia okuhe roho ukoretwo ninete family nyingi muno ni roho utharia niguo ukoretwo ukirite na njira nene muno undu ucio ni kwa kere roho wa hura umwe roho kwanza riu hau wauga ni nginya ni ta wahitukirio na no wahitukirio na ndizenda kuga uguo na okuhe kindu turabatara kuhera kwanja wihio ucio muno tondu ndizenda no ni ngwari hanini no undu ucio ni utumaga Ngai arekererie muthiro na no arekererie muthiro thiini wa bururi witu wa Kenya tutangicoka magomano-ini manja kana tutangicoka guthii guthaitha Ngai ugukora maundu macio ni gwagia na ikuo thiini wa bururi witu wa Kenya ndigwiciria tutirigite gukorwo haria bururi witu wa Kenya urorete gukorwo niguo haria uri ndagika ici yes kwero ate murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno ni ndakugeithia muno muthenya wa umuthi na ni ngwiraga ukeigua wi haria hagirire riria wi platform-ini ino kana riria urerorera content o ciothe kuma platform-ini ino karibu sana we subscriber wakwa na ni thengio muno tondu ndona riu turorete 200,000 na ni ndirakwira witikire gu subscribe we uta subscribe ite tondu ni nyonaga ingithi haria analysis ni nyonaga ni kuri andu meroragira video na mat subscribe-aga garigwa atiriri murata wakwa niki kingituma wike ugu wirorere video na ndura subscribe kindly ngakuhoya ndinyihitie muno ngakwirwo subscribe ndigetha ukoragwo ukihe support iyo so mwe karibu sana itanathie muno ndenda ukwenderia broti ndi nacio kuria mwena wa Kithioko na ni ngoretwo ngikwenderia broti na kambuni ya Tayari Lands and Housing ni nguraga ni kambuni ya kwihokeka muno makiria ni ndutite wira na ukwa ihinda ria miaka 3 turorete ru miaka 3 itari ndaigwa kesi oro yothe njuru itari ndaigwa magiciririo anga ni undu wa title anga ni marendirio broti njuru na kiu nikio gitumaga ngwire ati ni kambuni ya kwihokeka kambuni tukirutite wira no miaka yothe itari ndaigwa complain ona emwe ya customer na ni twendetie broti nyingi muno nao ugitarata matu broti iria twendetie Kithioko yo broti iria twendetie Joska Isinya Thika ndiri ndaigwa complain ona emwe uguo ni nguheaga guarantee ngakwira waigithia na Tayari ti guti orate andu aria mwe diaspora ni muonaga ona mwagura broti guku ona mutari kuo ndimuhangagira mugatumirwo title o kuria muri na broti iria ngwendagiria ni broti cina title riu ndina broti cikuria Kithioko na Kithioko ni ngwendeirie from phase 1 riu twi phase 7 broti cidina cio ndirakwenderia ciringi 130 broti cia 50 by 100 130 for cash buyers na we urenda kuriha oro kahora nitukuheaga mieri 6 ukaigirira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 no ru wakiriha na installment cio kangirigana ria 50 Kithioko ndirakurire handu hega muno to ni town nene kundu ku thoko cia buri thoko cia serious ni town nene producer Kush ni gwikira mbica icio cia Kithioko hau niguo mwiroreri acione so we karibu sana na wihike ne hinya muno itanani na broti ici tondu ti nyingi barabara cia ku ni njega fiu ona riu kurite uguo ni ukuona barabara cia ku gutiraraha gutira flood ni kundu kwega muno nginya migunda-ini na ni kundu ngirima tondu tiri waku ni mwega o fiu
na wakenda horo makiria hura namba ino ya thimu 0715 99 9909 0715 999909 na nani ni nguraga no uhurire na 0724 33 0724 3313 wakihurira gagutumira mapu ugacagura brot irio renda wenda guka office ugoka kuria Thika building twetaga Mco Plaza building third floor room 302 na haria Gatitu ugioka Thika ndugukinya Thika town ugucukira stage ni ya Gatitu ungiuriria Mco Plaza building ni ukomiona uthie ku third floor room 302. Karibu sana undu ucio ngiguririkania ati ru tonde na rugano ndenda gukurehera rwa muini tuwe nyimbo ciake muini kwanza rwimbo rwake rwa ndathimaga muno ru no ru ndathimaga ndenda uthikiririe rugano rwake na ena kaundu ngwenda tumunyitirire nako na toni njui ona wana rathimu ni rwimbo rwake uikare hau na ru ndenda ugure to bundles na ni nguheaga njira njega ya kugura bundles nayo ngakwira wingire kuria kwa M-Pesa uthie kwa lipa na M-Pesa wikire 193 jokere ringi kwa M-Pesa lipa na M-Pesa weka 193 kama paybill ucoke bikire namba iria urenda kugurira credit ya thimu ngurega paybill ino no ugure nayo credit namba ini o yothe kana line ni o yothe Telcom Airtel Safaricom 193 wikire namba uragurira ucoke bikire credit kiri uragura wikire pin ucoke uge okay ugure bundles tuthikiririe muthuri wa Jerera muthenya wa umuthi ndina ndungata ya Ngai ndungata twendete muno ndungata ikoretwe igituthomithia na igatuhigia maundu megie kana spiritual world na spiritual world ni koragwo ikuo na spiritual world niwe koragwo ikuite maundu mothe agikorwo ndui rimwe ni nyonaga andu makiuga tuhubirieni twambieni kuhusu Yesu maundu megie Yesu ndigwiciria he andu matoe thaa ici ona ni ndi mwana ni ndahunjagirio horo wigie Yesu ngero kuria Yesu aciarirwo uri okire na maundu mari ekire na ni ngahia ndaga kurumirira maathani ndaga kurumirira kiugo kia Ngai maundu macio mothe ni tuwi no he maundu itarutitwo he maundu tutarutitwo uhoro wigie spiritual world tondu actually taru ni pastor Sam gwire undu umwe ni riu njiarirwo kanitha ici twiragwo cia kiroho njiarirwo gikurino-ini ngarererwo gikurino-ini riu twathorithitio wihia na waganu we kwanza ungionirwo ugicera na muhiki na muiretu we ni ukuigatwo kanitha ni wagwa ungikihitia tu kuiguike ni muonanite either umuhikie muhoerwo haria wiro ucio ni atuika mutumia waku kana ume kanitheo na ni wega muno tondu maundu macio no matuteithitie uthingu ni watuteithirie na tugikirugama although twagimara ni ukora mundu ni athie na njira ciake no kumi maundu tutafundithitio maundu macio twitaga mathe ya kiroho kumenya ati ni kuri thingi waga guikara wega Pastor Sam kwina thingi na thiria riu ya kiroho kia nduma-ini ri ni kurwa marwaga na andu aria me utheri-ini ati ni kuri indo taru hindi ongi ni twaritio horo wigie monitoring spirit ndakwira mama na ndikwenda kwihita ni maundu macio ndiri undu ndaigua fundithitio kuria ndathomaga kanitha ati monitoring spirit ndioi no anyita ni ndioi horo wigie ati angari maritwa ni mari hinya maritwa ni mekaga ndioi maundu ta macio no anyita na reke ngure undu umwe and I'm sorry to say this ungiruthiriria ona andu aria mari na hukabereri no akoraga andu mundu ucio ari muthingu biu no nginya agithi kuhuruka mundu ucio ni ahuruka ena thina uhoro wigie about what we call spirit of poverty I didn't know about that ndio thina ni roho ati ni ukumagwo no geka atia no riu ni menyete kugerera maundu maya tufundithagio uguo ri nguria tiriri murata wakwa maundu maya mena bata muno muturire-ini waku mena bata muno na waga kumamenya na warega kumathikiriria ukahuruka utari wa achieve maundu mamwe kana ukigiagwo ni maundu mamwe na tigire ciana ciake muri no tigire ciana ciaku taru Pastor Sam he hindi wa njiraga atiriri ona mundu muhonoku no arware cancer nona ona mundu muhonoku no agio ni maundu maria magiaga ki andu aria matare honoku tondu waki ndare arahota kurwa bara cia kiroho uguo mutikahuthagie message ici
moigwa Pastor Sam akiaria haha na Pastor Sam gwire andu ni makwendete muno na njira nene muno ni thimu iria huragirwo Pastor Sam ona ta riu he mundu wanjuria haha wahurira pastor na ndamenya ni bia kwendaga ndamwira huyu si pastor watheka ndamenya kwendaga Pastor Sam na nitukumuhurira wigue ona ngwendaga witike wamukire u pastor thiini waku reke nyambe ndige ni bara icio ri na grace iyo ri kwa hindi ni ndiri nayo with time no kongai ni aguthiekete atia akwete ora ni ngukwiraga he mutumia urenda kaguka guku interview arabara njuria na Pastor Sam atakuwa kozi nataka aniombe ndagiru ngiri gungumwira ate ndamwira Pastor Sam ndari kuonda goka ngimwira ni agakorwo ekuoi nawe ugikorwo wa kinjira wa guthuka Murang'a tugikiaga no guo no ni mugukionana nake uguo ri andu ni makenaga muno niwe kuri andu aria makurumagira na magakena muno niwe na magakena ni urutani waku so karibu sana sana na ukiaria na andu aya riu mageithie na tugicoke tuthie na mbere unjire kirio kwenda twike muthenya wa umuthi ndi haha riu ndiri gutelefone we niguo niguo ndakugeithia muno mwiroreri witu wa Saimo kia haria hothe uri ndakunyita ugeni thiini wa tafari no ya maundu ma kiroho tugithie na mbere na gutauka maundu tulimitaga maundu ma kiroho ni maundu ma kiroho maya tondu tutikaria maundu mari nja wa kiroho alafu he undu mwengenaga muno wa Ngai Saimo ni maundu maria maingi njaragia ni maundu maria ndina experience yamo ringi ngagerera na ndiaragia maundu ma kuigua ungiona maundu ndiroka kwaria haha ni maundu ringi hitukiire na mwathani akanduta thiini wamo na ngahota kumatoria koguo njuka njaragia undu ona ungenjuria kiuria ngahota gugucokeria ngwetherera na ngoni uria ukorwa bara icio tondu wa thiini tuikaraga ri ihurite bara gweci ena ka video gakoretwo gagithie ndirakonete na twaria maundu maya ndikura tumagwete ona ndonire ka video kihoka ronanio ni andu TZ kamwire tu rarithia nyamu ingi cio tonga iriku ararithia nyoka cia tonga na aragitariria hau wega na akamionania riu he maundu maingi mathia na mbere Saimo umuthi kwenda kuria atiriri maundu matatu maria matumaga Ngai arekererie muthiro maundu matatu maria matumaga Ngai arekererie muthiro okay tondu Ngai ni arekagiriria muthiro na andu ingi muno magate mioyo yao niguo tondu Ngai ona wihia no nginya arekererie ihura okay ona wihia no nginya arekererie ihura niguo undu ucio ungi wa kerere riria andu marega gutia maithe okay Ngai ni arekagiriria ihura maithe riu ni maithe ri tariu ni kuri fathers ona bururi-ini witu wa Kenya niguo aria Ngai anahuthira niguo na njira nene muno guku andu manahuthika muno ni Ngai ni kuna ndungata cia Ngai niguo Saimo cianahuthika na njira nene muno guku bururi-ini witu wa Kenya na Ngai akaringa ciama gucihuthikira na ndikore kori uno no njari uguo ona muthi uguo turari uguo ri kihonia gitu gitingenirwo ni hunjia kuma na nja kihonia gia bururi uyu asa okay mundu wa kuma na nja no ari mo ni kumenya mathina maria mari Kenya okay no ithui andu aria turi guku Kenya ri no ithui tungihota okay kunina mathina maria mari guku Kenya niguo ndigukirira mundu urari guku etagwo Ben Hinn no ndikona ka Ben Hinn karari na kihonia gia Kenya okay asa ni kuri na fathers na tungitia father aria me guku Kenya ni ukuona bururi witu ukihona tondu kwina andu Ngai amurite tondu di expect ndire kuga uguo kana matingihuthika no tariu Kenya ni turemetwo ni gutia hunjia aria Ngai amurite Kenya ni turemetwo ni gutia hunjia aria Ngai amurite na riria tuga kumatia ri ahunjia cio ri ni mari na hinya wa kurekereria kirumi okay tondu ni fathers men authority na nikio Ngai etagwo Ngai ni jetagwo Ngai aigaga ni jetagwo Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakubu tondu Ngai uria twaragia uhoro wake ni Ngai wi order niguo ndarutaga wira uguo mathigithanio uguo andu meciragia niguo ni ari mubango mwega na andu aria othe manatia maithe mao ri aria manakorwo mbere ri andu acio manathie kundu taru no turore mundu umwe thiini wa Biblia mundu arekereirio kirumi ni ithe okay mundu ta Ruben arekirio kirumi ni baba wao ni tondu ndatete baba wao niguo nginya thiete akoya akahaicia gitanda
kia ithe agakoma na ngwiciria ona thiini wa bururi witu hau niho tukinyete niguo ndirenda kuga uguo kana ki no urakora atiriri gutire miario mundu atangiaria riu nginya social media ino madako ya gukerera ndungata cia Ngai na Simon gutire mundu ngihota gwithura oke atuike ndungata ya Ngai mundu ucio ni kwamuro amuragwo ni Ngai na no ngonia andu ni gukonia andu maigana ona thiini wa Biblia aria manokirira andu a Ngai kana manahuthia fathers ni turire hao niguo igathirira ko ni wega tutie fathers tondu rira fathers marugamitio guko ndikora gutangatha kana kuga andu aria manahuthika guko ni Ngai no ni tuwi ndungata ciana huthika muno na njira nene muno bururi-ini witu wa Kenya ona thirikari itu ya Kenya ni rabatara kumatia niguo irabatara gutia andu tacio tondu rira muthiro woka kiria kirugamaga mwanya-ini niguo ni fathers nio maru baba witu kana maithe nimo marugamaga mwanya-ini niguo na makanina makeheria magathaitha Ngai muthiro ugathira Simon mehia kana utharia rira waingira thiini wa bururi-ini utharia wihia wa umaraya no utharia rira waingira bururi-ini ri Ngai kiria arekagiriria andu mangiaga kwirira ri ni muthiro no ngicutheria thiini wa bururi witu ya Kenya okuhe kindu gikoretwo kiiguru muno kiambitie kanitha-ini na hunjia ni utharia okuhe roho ukoretwo ninete family nyingi muno ni roho utharia niguo ukoretwo ukirite na njira nene muno undu ucio ni kwa keri roho wa hura umwe roho kwanza riu hau wauga ni nginya ni ta wahitukirio na no wahitukirio na ndizenda kuga uguo na okuhe kindu turabatara kuhera kwanja wihio ucio muno tondu ndizenda no ni ngwari hanini no undu ucio ni utumaga Ngai arekererie muthiro na no arekererie muthiro thiini wa bururi witu wa Kenya tutangicoka magomano-ini manjira kana tutangicoka guthii guthaitha Ngai ugukora maundu macio ni gwagia na ikuo thiini wa bururi witu wa Kenya ndigwiciria tutirigite gukorwo haria bururi witu wa Kenya urorete gukorwo niguo haria uri ndagika ici tondu mundu uria wi thiini wa thi ya kiroho ti kwega niguo ona mbura no Simon iraura ti mbura ya kawaida ngikorwo ni urakora ikiura wi handu iraura mbura ukaigua guoya korathaka na mbura iyo taru he hindi ciahurire nguo tuku ndiukana ni ukuririkana ndonaga heni nginya ngiukira kindu thaa mugwanja twa bubu wachoka kaigua mbura yurite nginya ngirigwo niki tari misumari iraura mbura ina guoya ukaigua iraura na bunjo nyingi muno niguo ukona ringi uri uramiurithia ri hena undu arenda kwaria hena undu arenda kwaria ni kuria kanitha wa Kenya utarataukwo tondu kindu kia mbere ri na kiria kanitha ukoretwo bara-ini kanitha wa Kenya ukoretwo bara-ini niguo gwa kahinda kanene muno riu ni tuthiete mieri 6 fathers mahuritwo fathers marutitwo nguo niguo na kumanagia na hau ri kanitha nduri urahonia ironda niguo very true na nikio igua nginya thaa ici gutiri ona muhunjia thiini wa Kenya uratuya tucokanire tukahohe andu aria fathers aria nene gutiri nima tondu riu kanitha maria kanitha ukoretwo wina ironda nyingi muno na wina ukihonia nguraro nyingi muno uria ukoretwo wikiritwo ni ciana na tugaga tareke Simon ngwire hindi ria ciana ona thiini wa family ciukirira aciari ao kiria kirumagiriria thiini wa family yo niguo ni kirumi tondu kirumi twaigire nakio ni kirehaga muthiro kirumi niguo noguo ona kurathi thiini wa bururi wa Kenya niguo fathers ni marekereirie marakara mao niguo hari ciana ona kwa matiko maruma niguo makamageka na nigetha ngwire uguo ri wete kiugo ndirakwira ri niguo kiugo kia Ngai kiugaga he hindi mundu etagwo Elisha athiaga kuhunjia kundu gwetagwo Betheli niguo na riria athiaga kuhunjia ri imwana cikimuthekerera ni Elisha ikimuthekera ikimwona ikimwitaga kahara cia muraga uma guku niguo na kumanagia na hau kiria kiarumiriire ri ni muthiro ni nduva niguo kaumirire muthiro wa imwana 40 niguo na igire tondu maithe ni marekagiriria niguo kirumi na ungirora wone ri okuhe kundu guothe Elisha hunjagia ri ni kuhanikaga ciama
no ko he kundu gutahanekire ciama ni Betheli na Betheli nikuo kwagirwo ni kuhaneka ciama iria nyingi tondu ritwa Betheli minite nyumba ya Ngai konania thiini wa nyumba ya Ngai ri ni gutiaringikire ciama tondu ihe ni ciarigiririe Elisha guthie tondu acokeire hau ndathire na riu ngiaria horo wa Father's Day ni ngwenda tucothererie kiria o hanini thiini wa Ndari 45 kwambiria 1 na nikuenda kuheana ndumiriri haha o tukiambaga ni ndeigire ndire munabi no de intercessor na intercessor ne toigire Ngai ni amarageria nigetha mahote kuhoya na mamenye kiria marahoera ndenda kwira andu no nginya Ngai acokie gutugwa kanitha tondu kanitha matuku maya kana mahinda maya turaria ndikoretwo na gutu kanitha ona ndikihuthetio muno thikũ ici mutungatĩri nikio ndiraiga uguo na no nginya Ngai atigire kaba eke undu wothe no kanitha wa Kenya ndiraiguo ogi ini iguo egie gutu tondu gutu gwa kanitha ni guthiu na thu na no nginya Ngai acokerie kanitha wa Kenya gutu Ngai no nginya acokie gutu gwa kanitha wa Kenya kanitha no nginya egie mugambo niguo tondu riu ndiri ndakwira ona to yani undu wothe urahusikana kiria ri na gospel ri utiri na ona umenye ta riu kanitha yaga kiria ri yaga guturi kiria kiambaga guthira ri ni family ni hiko kanitha ngiaga gutu kiria saitani aninaga ni hiko tondu kanitha ciambagia muciini kou amekaga sure ni destroy ihiko cia andu aria angi nake Ngai ndangitikira uguo no nginya angitigirira ni ahe kanitha wa Kenya guturingi niguo na nikio ndiga issue ni rathie ni issue ya mahoya no nginya tucokerere Ngai niguo he mundu ranjuragia akanjira atiriri niki giatumire pastor Ngai aige ati ndakani na andu na mai ringi na riu ni raini na andu na mai niguo ti mayu mau kiugo kia Ngai kiugaga atiriri Ngai athondekire kirikaniro na kiiga mukunga wa mbura niguo iguru na kiuga giki nikio kirikaniro kiria ndathondeka nakio ati ndikani na andu na muihuro wa mai tamaya niguo ringi ti mai tamaki mai maingi uguo ndakamaihura ringi na niguo kwira atiriri ungithoma thiini wa Genesis 8 ri o uria thabina mai maingi hagari oguo niguo nayo o uria thabina mai maingi hagari oguo niguo thabina yoyagwo ni mai na iguru o riria goka moritu ta maya ri oguo niguo kanitha niguo Ngai ari goya iguru na nikio ndaiga ino ni issue ya mahoya na no nginya Ngai ari tigirira ni oya kanitha iguru na cokie gutu gwa kanitha gute kumakania njira ile kugerera tariu saimo ri tutaragibatara gutinda uria turaigaga ni ruto ni thirikari na thina niki na thina thirikari ndiuragia mbura turabatara gucuthiriria mukunga mbura iguru koguo turabatara kurora iguru o mundu wothe ni issue ya kuhera na kwira mwathani ithio ta bururi ni tukwihitie ithio ta mutongoria ta makanitha ni tukwihitie pastor ni tutharitie ni tuthiete na njira tuitikire mahithia maitu ithio ciana ni tukoretwo turumite fathers niguo nginya social media ni tukoretwo tukiire kanitha ni tukoretwo turumite andu aria makoretwo muharine wa mbere gututongoria tuhere mehia macio tukaruma nginya tongoria na tungiaga kuhera niguo Ngai no eguthie na mbere utharia undu macio uga mahuro mwe kwanja hurwo mwakire saimo kohe kindu gikoretwo no menye maundu maya ri guku Kenya gwitu ni kumaigua turamaigua na andu na ni ngwenda kuria mundu kiuria turiganitie na kiria haha na Uganda haha ndiri ndiraigua ndungigua maundu macio gutiri na muihuro to yo rikuo tondu president wa Uganda gweciria ni arugamire na agikanania maundu macio na akirega na akira no to bururi tutu twiri gwitu na Dubai kuri andu matowe Ngai riu turataranirio hamwe na mabururi ma andu maharafu bururi andu aria matari Ngai na tutekarigano ati Kenya ni bururi wina Ngai Kenya ni bururi uthaithaga Ngai no riria saitani ingirire tukihe nginya andu acio matiretigire maraumira wazi social media ini makauga ni ngoragwo hana uguo ona ndiamakire muno nginya cukuru-ini ona macukuru maria turatwara ciana we kugo riu maundu macio gatari guo me maigi riu ni guo ningi me maigi koguo makanitha-ini uratwara undu uria uratongoria pastor ni wa mitugo iyo na riko mwathani wa hingure andu ake maitho tondu gutiri kindu kiuruta saimo utwikite ati wathie kuhotha muturiro waku hari mundu wa muthemba ta ucio ugacoka ukahotha ciana ciaku kuo
mwathani nä rabatara oguo kä rä a kå he andå ake roho wa gå kå rana må ndå å rä a å rathiä kå nengerana må tå rä wake no ahana atä a ndå gathiä kå nengeranä ra må tå rä re waku må ndå tarä na bata nawe kä rä a na bata nakä o nä mbeca koguo Ngai nä egå tå teithia må no Simon nä å gå thomera Ndari 25 imwe Ndari 25 imwe sawa Ndari 25 ikuga atiriri hĩndĩ ĩrĩa andũ a Isiraeli maikaraga Shitimu-rĩ, arũme a Isiraeli makĩambĩrĩria gũtharia na andũ a nja a Moabi arĩa mametaga magongona-inĩ ma ngai ciao. Andũ acio a Isiraeli makĩrĩa na makĩinamĩrĩra mbere ya ngai icio nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli makĩnyitanĩra nao kũhoya ngai ya Baali ya Peori namo marakara ma Jehova makĩmarĩrĩmbũkĩra. Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ, oya atongoria othe a andũ aya ũmorage na ũmanĩke mũthenya barigici mbere ya Jehova nĩguo marakara mahiũ ma Jehova matigakinyĩre andũ a Isiraeli. Ũguo nginya ũhoi wa mĩhianano. Nĩ ũndũ ũcio Musa akĩra acirithania a Isiraeli atĩrĩ, o mũndũ wanyu no nginya orage arũme anyu arĩa manyitanĩre na andũ a Moabi kũhoya Baali ya Peori. O hĩndĩ ĩyo mũndũ mũrũme Mũisiraeli akĩrehe mũndũ wa nja Mũmidiani mũciĩ gwake akĩonagwo nĩ Musa na kĩũngano kĩu gĩothe gĩa Isiraeli. O hĩndĩ ĩrĩa marĩragĩra itoonyero-inĩ rĩa hema ya gũtũnganwo rĩa Finehasi mũrũ wa Eleazaru mũrũ wa Haruni ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai onire ũndũ ũcio-rĩ, akiuma kĩũngano-inĩ kĩu akĩoya itimũ akĩrũmĩrĩra Mũisiraeli ũcio nginya hema-inĩ yake, akĩmũtheca na itimũ rĩu akĩmũtũrĩkania erĩ. Itimũ rĩu rĩgĩtũrĩkania Mũisiraeli ũcio ona rĩgĩtheca mũndũ wa nja ũcio. Hĩndĩ ĩyo mũthiro ũcio wokĩrire andũ a Isiraeli ũgĩthira. Tathikĩrĩria ngũtarĩria haha wega. No andũ arĩa makuire nĩ ũndũ wa mũthiro ũcio marĩ andũ 24,000. Andũ arĩa makuire nĩ ũndũ wa mũthiro ũcio na kĩ gĩatũma makue, kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ kũinamĩrĩra ngai ya Amoabi. No menye nginya bũrũri ũyũ witũ mĩhianano nĩ yahoirwo mũno. Saimo okwo gwĩ kũndũ gũkoretwo kũhoetwo mĩhianano nĩ bũrũri ũyũ witũ na njĩra nene mũno tondũ anake arĩa twĩnao kana mbeũ njĩthĩ arĩa twĩnao matirenda kũruta wĩra. By the way rĩu marenda either maingĩre gayism na lesbianism kana mathiĩ mainamĩrĩre mĩhianano. Na nĩkĩo na wĩtĩkio ũguo rĩ nĩkĩo na andũ matũrĩte beti. Nĩguo iyo nĩ njĩra marenda mbeca cia naihenya nĩguo ti ta andũ arĩa marĩ na kũmbere rika ritũ kana hĩndĩ itũ nĩguo na kumanagia na hau rĩ hĩndĩ ciothe Ngai angĩona mũinamĩrĩri wa mũhianano kana tondũ okorwo he kĩndũ Ngai akoragwo nakĩo nĩ wĩiru. Ngai angĩona atĩ nĩ kwagĩa na ũinamĩrĩri wa mĩhianano rĩ kĩrĩa Ngai arekagĩrĩria rĩ nĩ mũthiro. Na angĩkũhe wĩhia rĩngĩ twabatara kwehera thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ twagwo nĩ gwĩtĩkĩra atĩ rĩhia rĩrĩ rĩa kũinamĩrĩra mĩhianano rĩkuo nĩ kũrĩ na ngai ya Moabi yambararĩtio gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Na nĩkĩona nginya ndikũra kuga ũguo na nĩkĩona nginya andũ aingĩ rĩu tũcokete maũndũ-inĩ matagĩrĩire atĩ Simon ona kaũndũ kanini thiĩ ũgatuĩrie ũhoro na kwanyu wona kaũndũ akamamu wanyu anga ndekire atĩa anga ndarutire cũcũ wanyu ndutu anga mamu wanyu ndaruire rĩu maũndũ ta maya rĩ ũgũrũki tondũ ũyũ rĩ nĩ ngai ya Moabi noguo nĩguo Saitani ekaga agatũ-divert kuma kũrĩ Ngai ũrĩa ũhoyaga Ngai wa maithe maitũ na kumanagia hau tũkambĩrĩria kũhoera kũrũmĩrĩra ngai cia maithe maingĩ iria itarĩ cia tũteithia na kumanagia hau kĩrĩa Ngai arekagĩrĩria tondũ nĩ Ngai wĩ wĩiru nĩ mũthiro na Biblia iga kumanagia na hau andũ aingĩ mũno magĩkua nĩ tondũ wa maũndũ macio tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai ona wĩhia kĩrĩa arekagĩrĩria nĩ mũthiro. Na nĩkĩo ndĩra andũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tũrabatara kũrũgama tũhoe tondũ rĩhia rĩrĩ rĩkuo rĩrĩ rĩa ũhoi wa mũhianano rĩrĩ rĩa ũmaraya na kiugo kĩa Ngai kĩiga atĩrĩrĩ hau Simon
nake mundu umwe ri wetagwo Finehas ri akiona mundu umwe ena muiretu wako unge mu Midiani akiuga acake kiuga akihia ngoro nigetha eherie wihio cio ri athire akimuraga akimutheca na itimu akimutirumithania rikiumanira nginya rigetheca nginya muhiki uria mari nake na imagine atiriri ni hindi andu marahoya mathaithe Ngai we nawe ri na kahiki na umaraya maundu maria marakananio gwika ri nimo ureka ona gukiri andu turaria guo haha thaici maratwirorera maundu maria Ngai aratuma marehe muthiro ri o niyo marathi na mbere ringi gwika thaici na kiria mekaga uguo ri athinjiri Ngai ri a Finehas uyu muru weria Saru ri muru wa Haroni ri onire nigetha eherie muthiro kiria gwika gwathikira kiugo kia Ngai uria kiugite na akohe kundu turabatara gwika Simon ni gwathikira kiugo kia Ngai kiria igatia ni tucokerere Ngai kiugo kia Ngai kiria igatia ni tuhere ni tweherie na tunine kiria giothe kingikorwo nikio kirehete muthiro thiini wa bururi witu ona thirikari ya Kenya ni eherie okwo ni mawatho ta macio macaini mahura omwe ni metikire okwo ni ahunjia mameherie okwo ni ahunjia ni metikire tondu ino ni issue ya mahoya gutiri kindu kingirugamia muthiro uyu no athinjiri Ngai na nikio kiona Eliazaru mundu uri wathuritwo ni Ngai mundu uyu wa Musa wa Haroni we ni warugamire mwanya-ini na githaitha Ngai naguo muihuro githira koguo kiria turabatara ri turabatara ndungata cia Ngai o iria ingihota guthaitha Ngai ni tondu wa wihio uyu ituninire muthiro uria Ngai arekereirie kana ngirekereria thiini wa bururi-ini witu ti andu tareke nguria Simon ino tajia atiriri ni wihia uhana atia Ngai amurite andu taya Eliazaru ugacoka nawe ukarugama mwanya-ini kuga na wewe mwite ni Ngai iri ti gukunyari ni kunyarara Ngai na kuonania Ngai gutiri undu oi Simon o mundu ni ari wira wake niguo we wira waku muhunjia ni ari wira wake ona ngiogoma itua riake kiugo kia Ngai kiugite uri ukahitithie kamwe gatutu kiu nikio kiugo kia ndetigirete muno no ihiga ria githii ngingo ndugathake na ihiga ria githii mundu uri ukahitithie kamwe gatutu na miweria yothe tunengeretwo ni mwathani twite ahunjia ni tukorio niki giatumire Simon niki giatumire uyu ore reke maundu mahunjia makorwo mari mahunjia tondu hindi ciothe aciana cingiukirira aciari kiria kirehaga ni kirumi na kirumi tugire kirehaga muthiro hihi tugukorwo issue ino kiria kingenina ni ahunjia na ni ahunjia ria tukoretwo turagite handu hakonina kiria Simon tareke ngurie kiuria micii mingi ina fathers ni ri mugambo ciana nyingi ciatwarirwo kanitha-ini Simon ndungetiringithania na ciana iria itore Ngai na nikio kiugo kia Ngai kiugaga atiriri menyeria mwana njira-ini ya Ngai ona akura ndakora niguo tondu o mothi ugu nginya mundu angiuma kanitha-ini mundu anahonoka athina kuu ohoro uria nyue njohia hore umaraya rite ria muico ngiregeria kanitha no mundu tatwarirwo kanitha-ini no mukuraga na guko kwa ithiramu no mukuraga na kucia maicio ciothe cia saitani no mukuraga he maundu maria mangi moru tondu ndari kindu anyitithanio nakio na ni nderaga mundu ngiatire hana ni ngwenda kuga haha Musa ri aciarwo ri hingo niguo twana twatuhi twaragagwo hindi ria Musa oragirwo no mamu wa Musa hindi aciarirwo no mamu wa Musa amuciara ri aigire mwana uyu ti mwana wa kawaida na akiuga uyu ndekuraga ageria akimuhitha no menye Musa ari na weakness Musa ni atondoiraga no akiuga mwana uyu ti wa kawaida na ageria akimuhitha na imagine athia amuhitha roi-ini ri muiritu wa uyu muragani ri riria okire kumwona ri Biblia ici ciugaga ati athiite gwithamba no ndathiite gwithamba ari guthathaia Ngai ya ithe tondu mari na Ngai ya ithe ikaraga roi-ini na yathathaiagio thaa mugwanja koguo anire kana haria Ngai haria mathia guthathairia Ngai ya ithe na nikio giatumire akoe tondu onire kana gakari kagitiritwo ni Ngai ya ithe tareke gwira kaundu kanini ka Musa Ngai reke nguhe kaundu kanini ka Musa Simon nigetha Ngai aharirie kana mundu wake Simon akoragwo amugereirie bara akamugereria moritu akamugereria ruo ni tondu ni akamuhuthira niguo Simon ri niguo Biblia nditaragiria wega history ya Musa no ndaririe wega muno history ya Musa nigetha muroreri witu anyitu ria ndirenda kuga uri kuria Ngai arutaga ndungata ciake kuria Ngai arutaga fathers Musa ri
umenye hingo yo ri athondekeirwo gakabu ni mamu wao na gagithingwo na rami gagicoka gakiigwo niguo mai-ini na ni ukona rũĩ-inĩ rũu ri rwarĩ na nyamũ rĩngĩ rwarĩ na ing'ang'i rwarĩ na maũndũ mangĩatũmire Musa arĩo no tondũ Ngai arĩ na kĩrĩkanĩro nake nĩ amũgitĩrire mai-ini na akĩmĩka sure ndanakua atahingĩtie purpose yake gũtuĩkaga atĩrĩrĩ Simon na nĩguo ũthikĩrĩrie wega mũno Musa gĩtũmi gĩake gĩa gũtondoira rĩ kĩrĩa gĩtũmire Musa atondoire Musa ndaciarĩtwo agĩtondoiraga Musa oyũ nĩ mũirĩtu ũyũ atwarwo kũrĩa kwa mũthamaki rĩ gũtuĩkaga we mwenyewe rĩ hĩndĩ oire kĩraũni kĩa mũthamaki akĩmũruta kĩraũni ũthiũ-inĩ wake akĩmuta ngũbia ĩrĩa yarĩ na kĩraũni agĩtaiga thĩ athuri arĩa mataraga Musa Firaũni rĩ makĩmũra atĩrĩ nĩwona mwana ũcio eka ũguo eka ũguo nĩguo agakũthurĩra ũthamaki waku gũgĩtuĩka Musa aigĩrwo kĩraũni na igĩrwo ikara rĩa mwaki acagũra kĩraũni oragwo na tondũ Ngai nĩendaga kũ protect Musa tondũ mamu wao nĩ amũhithĩte Musa ikara rĩ igũrũ riko rĩ oire ikara na akĩrĩkĩra kanua-inĩ gake na weakness kana gũtondoira kwa Musa kaumire hau tondũ nĩ aheire rũrĩmĩ nĩguo Simon oria iyo ũhoro ũcio ũtakĩrĩ Biblia ndũrĩ Biblia-inĩ no Biblia nĩ kũ-directaga wega mũno kamũra atĩrĩrĩ rũgano rũrũ rwothe rwa Musa rũtingĩiganĩire ibuku-inĩ rĩrĩ no ũngĩenda gũthiĩ gũthoma rĩ thiĩ ũrore ibuku rĩa Jasha koguo andũ arĩa mendete gũthoma Biblia kana mabuku macio rĩ ũngĩthiĩ ũgũre ibuku rĩa Jasha rĩ nĩ ũgũkora ũhoro ũyũ wa Musa koguo weakness kana gũtondoira kwa Musa kwaumire hau no kĩndũ kĩnene tũrona atĩa mamu wao nĩoyete na akamũhitha na nĩ wega mũno Simon nginya andũ arĩa tũrarĩria haha hitha mwana waku kwa Ngai nĩguo hitha mwana waku kanitha-inĩ hitha mwana waku kwĩ Ngai wa thoguo nĩguo tondũ waga kũmũhitha Simon nĩ ũgũkora na Ngai ingĩ na gũkũ na kĩrĩa gĩgũkora rĩ nĩ mũthiro ũkũrekererio harĩ ciana ciaku nĩ marĩ ũrotahunjia nĩ marĩruma andũ a Ngai nĩ marĩruma fathers na kĩrĩa fathers mekũrekereria nĩ kĩrumi na harĩ korwo ndĩraria na mũndũ ũranjigua haha etĩkire kũhitha mwana wake no rĩu Simon tũkũmahitha kũ o kanitha-inĩ ici irahũrwo tũkũmahitha kũ tarĩu ngũrie atĩrĩrĩ Simon na nĩ ngwenda kũria haha andũ arĩa othe makoretwo rĩ makĩaria ũhoro wa kanitha makĩaria ũhoro wa father rĩ na kũmokĩrĩra rĩ ũmũthĩ rĩ megũtũtwara kũ megũtwĩra tũgwĩka atĩa niĩ njetereire marie matwĩre ũrĩa tũgwĩka tondũ issue ĩno nĩ issue ya mahoya tondũ Ngai nĩarekagĩrĩria mũthiro na Ngai ndakereirie mũthiro thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩgetha tũmũcokerere na nĩgetha Ngai ahe kanitha gũtũ rita rĩngĩ Simon nĩũgũthomera rĩrĩ Ayubu 22:6 nĩguo Ayubu 22:6 irauga atĩrĩrĩ wetirie ũgitĩri kuma kũrĩ ariũ a thoguo hatarĩ gĩtũmi nĩ waũrire andũ nguo ũkĩmatiga njaga arĩa anogu ndwamaheire maĩ na nĩ waimire arĩa ahũtu irio ona gũtuĩka warĩ mũndũ ũrĩ hinya ũrĩ na mĩgũnda mũndũ ũhetwo gĩtĩo na watũraga kuo nĩ waingatire atumia a ndigwa matarĩ na kĩndũ na ũkĩnina hinya wa arĩa matarĩ na maithe nĩkĩo ũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtego nĩkĩo thĩna wa narua ũkũmakagia nĩkĩo ũtumanĩirwo nĩ nduma ũkaremwo nĩ kuona na nokĩo mũiyũro wa maĩ ũkũhubanĩirie githĩ Ngai ndarĩ o kũu igũrũ tiga Simon atia tondũ ũndũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa twahinyĩrĩria atumia ndigwa hĩndĩ ĩrĩa twagithia andũ arĩa angĩ kĩhoto kĩao hĩndĩ ĩrĩa Simon twĩona twĩtonga Ngai kĩrĩa arekagĩrĩria nĩ moritũ Ngai kĩrĩa arekagĩrĩria nĩ nduma Ngai kĩrĩa arekagĩrĩria rĩ nĩ mũthiro na Ngai aratarĩria kaiga atĩrĩrĩ nĩkĩo maũndũ maya mothe
magukorete tondu undu ukaga na gitumi kiaguo Ngai ndangĩrehe mũihoro Ngai ndangĩrehe nginya mbara thĩinĩ wa family gũtarĩ mũrango mũhingũre na nĩkĩo ngĩgeria kũmonia mehia mao nĩgetha marũgame Simon mũthĩ nĩ andũ igana atumia ndigwa tũrarĩria haha matatũraga thĩinĩ wa family ciao ũmũthĩ nĩ ciana cigana cia ndigwa Simon aciari ao makuire makĩingatwo na magĩtunywo indo ciao nĩingĩ mũno rĩu nĩ atumia ndigwa ciana cia ngoriai andũ arĩa matarĩ hinya andũ arĩa mamahinyagĩrĩria ũguo no ũndũ ũcio no ũtũme Ngai arehe mũthiro mũno kũmahinyĩrĩria ũndũ ũcio ũtũmaga Ngai arehe indo igĩrĩ mũihoro wa maaĩ na akarehe nduma nĩguo na mwanangĩko nĩguo gũte indo ciaku nĩ ũndũ wa maũndũ macio na ndĩrario kũhe tũbatarĩte kũhera nginya bũrũri witũ wa Kenya nĩ rĩu Simon nginya kwĩ mũndũ ũratwĩrorera na Brotima ĩrĩa araikara nĩ ĩti yake nĩguo nĩ ciana cia ndigwa mamu wao na ithe makuire kana ciana cia ngoriai okĩoya indo icio ũgĩcihũthĩra Simon tareke ngwĩre na nĩ ndĩra kwĩra mũrori witũ haha nĩ kwĩ andũ maigaga atĩ mehia maya mekagwo nĩ andũ arĩa ahonoku Simon ndũrabatara kũhonoka nĩgetha ũtuĩke mũndũ ũrabatara gwĩka maũndũ mega either wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku tondũ kĩrĩa ũhandaga nĩ ũkagetha andũ aingĩ ũrona nginya mũihũro kana mũthiro tũkorete ndienda kuga acio kĩna kĩ no ndienda kuga atĩrĩ nĩ maũndũ marĩa tũkoretwo tũrakarĩtie Ngai namo ũndũ ũcio Simon no ũtũme Ngai arehe mũthiro thĩinĩ wa nginya wa family citũ ũndũ ũcio no ũtũme Ngai arehe mũthiro thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na harĩ korwo andũ maranjigua Simon no twoe mehia maya tarĩ maitũ tũthiĩ mbere ya Ngai na tũmũthaithe Ngai na harĩ korwo rĩngĩ no twoe mehia maya nĩ maitũ na kuma na twoya mehia mau nĩ maitũ rĩ Ngai no eherie mũthiro wa maaĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai no eherie ndume ĩyo ĩkoretwo kuo thĩinĩ wa bũrũri witũ tũngĩoya mehia maya nĩ maitũ na tũmatware mbere ya Ngai ũndũ ũcio rĩ Ngai no ahotome mũthiro wehere ũndũ ũcio ũngĩ ũrehaga mũthiro rĩ mwĩtĩo mwĩtĩo nĩ ũrehaga mũthiro Simon kwĩ mĩtĩo maita matatũ nĩguo ĩni mwĩtĩo maita matatũ he hĩndĩ mũndũ onaga niĩ ndĩ na indo ciothe niĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩrabatara niĩ ndirabatara andũ arĩa angĩ ona Ngai ũcio ndiramũtambũra ona hunjia ndingĩmatambũra ona ndingĩtambũra fathers Simon tareke ngwĩre Simon kwĩ andũ mahana ũguo mwĩtĩo ta ũcio nĩ ũrehaga mũthiro ndĩ kwĩ andũ nginya maigaga gũtirĩ Ngai ni biũ ũndũ ũcio nĩ ũrehaga mũthiro tondũ ũcio nĩ mwĩtĩo Simon tathomera thĩinĩ wa 1 Chronicle 21:11 First Chronicle maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 21:11 rauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũcio Gadi agĩthiĩ kũrĩ Daudi akĩmwĩra atĩrĩ Jehova ekuuga ũũ thura ũndũ ũmwe wa maya ũthure mĩaka 3 ya ng'aragu kana mĩeri 3 ya kũninwo nĩ thũ we ciaku igũthingatĩte na hiũ ciao cia njora kana mĩthenya 3 ya rũhiũ rwa njora rwa Jehova naguo nĩ atĩ kũgĩe na mĩthenya ya mũthiro bũrũri-inĩ rĩrĩa mũraika wa Jehova akanina Isiraeli guothe na rĩrĩ tua itua ũnjĩre ũrĩa ngũthiĩ gũcokeria ũrĩa ũndũmĩte Daudi akĩra Gadi atĩrĩ rĩu niĩ ndĩ na thĩna mũno nĩ kaba niĩ ngwe moko-inĩ ma Jehova tondũ tha ciake nĩ nyingĩ mũno no ndũkareke ngwe moko-inĩ ma andũ nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrehera Aisiraeli mũthiro na andũ a Isiraeli 70,000 magĩkua nake Jehova agĩtũma mũraika akanange Jerusalemu no rĩrĩa mũraika ekaga ũguo rĩ Jehova akĩona ũndũ ũcio na akĩigua kĩeha nĩ ũndũ wa kĩnyarirĩko kĩu nake akĩra mũraika ũcio wanangaga andũ atĩrĩ tigĩra hau ũyũ nĩ Daudi okohe rĩhia Daudi ekire nĩguo rĩarakaririe mwathani na rĩkĩrehe mũthiro wa andũ 70,000 nĩ rĩrĩ tondũ Daudi rĩ nĩ oire andũ ake arĩa a mbara akĩmatara na kumana nginya hau rĩ akĩona ũrĩa maigana no nake rĩ Ngai rĩ ndendaga ũguo tondũ he hĩndĩ tuonaga hinya witũ
tokaga kuona hinya wa Ngai endaga atiri Daudi atiri tiga kuona hinya waku tiga kuona jesi yaku tiga kuona thigari ciaku iroaga mbara nacio cuthiriria Ngai nine ni nguteithagia kuhura mbara na kumanagia na hau ri eka uguo ri Ngai atumire mundu etagwo Gadi agithie kwa Daudi mucii akimura we Daudi ni tondu wa giko kiu wikite ndirenda ucagure maundu matatu ni tondu wa mwitio ucio ni tondu wa kwirona ni tondu wa kuona mbeca ciaku ni tondu wa kuona utonga waku ni tondu wa kuona hinya waku ndirenda ucagure maundu matatu niguo ngaragu ruhiu rwa njora na muthiro niguo Daudi arora uguo aigire ni ngwenda kugwa moko-ini maku tondu ni amenyire thiini wa moko-ini ma Ngai maiyurite muoyo moko ma Ngai matire gikuo na kumanagia na hau ri kiugo kia Ngai kiiga muraika wa Ngai ri hingo tondu Ngai atumite muraika wa kuninana ari o wira-ini wake hingo akiuraga ni kwageire mundu uyu wetagwo Gadi akirugama mwanya-ini wa andu aria makuite na andu aria mari muoyo nake Ngai aigua kieha ni undu wa andu aria makuire ri akiugera muraika ucio wa Ngai atiriri kigira hau na uguo no urenda kuga thiini wa bururi witu muraika uria Ngai arekereirie wa kunina mioyo ndeguthie na mbere twacokerera Ngai ntwathaitha Ngai no arimwira tigira hau niguo gutire andu angi megukua na uguo niguo ndwenda gutangatha mwitio ri ni utumaga andu aingi Ngai ni kana utumaga Ngai arehe muthiro thiini wa miturire itu ona to muthiro wa gikuo mwitio kire ugitumaga Ngai eherio tonga mwitio by the way agoka akagera indo ciothe tondu hinde twariganwo Simon Ngai utuhete kire giothe twina kio hinde twariganwo ni Ngai utuhete kiria Ngai ekaga ni kweheria eheragiria hinya ucio witu tondu na kiria giothe twina kio Simon ri akire Ngai utuhete ni Ngai ona niguo ndireciiragia hindi ingi ri yani Ngai tondu riu ni he muthuri urari murwaru handu wi na riu ndirauga atiriri yani Ngai aronire tu ahutie o hau tu hararwara ndiracoka ndireyuria atiriri tondu indo icio ciothe tukoragwo twinacio cia Ngai ri ni Ngai ri uguo Ngai angibatara kindu no uka kuo utongo ucio akuhete kana kiria akuhete ungihitia witie nakio wone tari giaku no guka tu akwirere we ni wetia muno can you imagine ni andu igana Simon muthi uguo mari na ni njuragia haha mari na mbeca mathinite mwitio ukamacokia thi hindi ria mona hinya wao tondu hindi ciothe Simon wona hinya waku hindi ciothe wona mbeca ciaku hingo iyo ni Ngai weheragia kainde Nebukadnezar atari anyeki ni mwitio na andu ingi muno maratuthikiria hakire gitumite mathina ni mwitio ungienda gutura no turie Ngai nyiha niguo ungienda gutura na indo ungienda indo iture gwaku nyiha okay tia Ngai nyiha warathimo na ciana tiga mwitio nyiha warathimo na mbeca tiga gutindwo gitwitira nyiha wathie na kure wakuo ni ndege tiga mwitio nyiha tondu maundu macio ungiaga kunyiha Ngai kiria arekagereria ni muthiro niguo na riko Ngai no agituiguire tha niguo na nona muthiro uyu waninire andu 70,000 ni undu wa giko kiu tu ona giko Ngai ni arekirie andu Ngai ni atigaga arama ati ni nyuma haha na ndatiga ndeko nigetha munjigue ona nikio na nginya bururi witu wa Kenya Ngai riria ambie muthiro wambiria kuri andu Ngai no nginya atige arama ya kuonania ati ni ngugerete haha na ni ndeko maundu mangituma Ngai arekerie ihura ri ni kuhuthia na gukirira ndungata iria Ngai athurite uhuthia ndungata icio na guciukirira Ngai ni arekagiriria ihura na nikio tugire haha atiriri Ngai aigire ni Ngai wa Ibrahim Isaka na Jakubu akiga ni Ngai wa maithe manyu tondu andu aria othe Simon tugire haha andu aria Ngai anahuthira Ngai ni atete andu acio muno niguo andu aria othe Ngai anambararia thiini wa bururi uyu witu wa Kenya Ngai ni amatete muno na hindi ciothe tungimokirira ri Ngai ni arehagiriria muthiro no nginya ciana citie maithe macio niguo na no nginya ciana cihe maithe macio gitio na ongirwo thiini wa bururi witu wa Kenya uguo tugire haha njokire haha ri Simon gutire mundu urahe
Kwanza thikũ ici ũngĩigua mana kaba uge wĩ mũrebi na ndũkauge wĩ mũhunjia. Sai mũtareke ngwĩre. Andũ aingĩ ũrona tũkinyĩte hau rĩ. Tiga nĩ mwĩtĩo rĩ. Nĩ tũhĩtũkĩire moko-inĩ ma ndungata cia Ngai. Ona nĩ ingĩ biũ. Andũ aingĩ arĩa Ngai ambararĩtie rĩ na agatũkinyia hau rĩ. Nĩ kũrĩ mahoya manahoywo. Nĩguo. Twanahoerwo nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ mũndũ wanathaithana nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai anahũthĩra fathers aitũ. Saimo ona nikirona tareke gutari ngwira ni ngwira haha. Saimo na hunjia ona aria twiho. Mundu na thina hau tondu Ngai ni akuhe tu kaupako kanini muno. Riu ginya kanithire wathomaga ginya andu aria makurerire ndungimatia. Ndakwira urona mahana takataka. Urona mahana takataka tondu Ngai ni akuhe tubesa tunini muno. Ni kuri kanitha twathomaga na kugwitwo gicagi Saimo. Ni kutoka guku Nairobi. Ni kuri kanitha iria andu marugamira ithuo tuhingĩirwo nyumba. Ni ndakwira. Kuria wathio gaturia maru ukahoerwo. Ukahoya Ngai. Niguo. No coke urugame haha wambirie kuga ati kanitha icio. Ona hunjia othe ni maheni. Saimo he maundu ungimenya. Niguo. No kire no hoe mwanya-ini. Ndakwira. Umahoere. Ungimeona tareke Saimo. Ungiona weakness ya baba wanyu. Niguo. Ona wakirohoka na baba wanyu uria muguciari. Ndũngĩthiĩ kũmũruta nguo. Nĩma. Wagĩrĩirwo nĩ ũmwĩte kumanagia na hau mwĩre gathĩna gaka gaku gaka-rĩ gotangĩgeria gũthondeka mũndũ wa Ngai. Rekei tũtuĩke andũ a kũhumbanĩra njaga. Rekei tũtuĩke andũ a kũnyitĩrĩra andũ arĩa angĩ. Andũ matirahumbanĩra njaga. Nĩkuo kwanza ingĩkĩona atĩ rĩu nĩ ũrathiĩ na gathuruarĩ gatarũku na haha thutha nĩ gũgatarũrania biũ mwanya ũcio ũkoneka wega. Naguo rĩrĩa twarutana njaga-rĩ kĩrĩa kĩrigagĩrĩria-rĩ nĩ kĩrumi. Na nĩ twathomire haha thĩinĩ wa Genesis ũrĩa mũndũ wetagwo kĩrĩa Hamu onire ithe njaga ya ithe na kumanagia na hau mũriũ-rĩ akĩrumwo nĩ tondũ wa kwaga gũtĩĩa maithe. Saimo tathomera thĩinĩ wa Ndari. Numbers 16:21. Ndari 16:11 pole. Ndari 16:12. Ekuga atĩrĩrĩ 16:12. Musa agĩcoka agĩta Dathani na Ibrahimu, Abiramu not Ibrahimu. Musa agĩcoka agĩta Dathani na Abiramu ariũ a Eliabu, no makiuga atĩrĩ tũtigũka. Maiga atĩa? Tũtigũka. Na metwo nũ? Nĩ Musa. Andũ aya nĩ maratia fathers. Arafu agati kũiganu atĩ nĩ watũrutire bũrũri warĩ bũthi wa iria na ũkĩ ũke ũtũragĩre werũ-inĩ ũyũ. Rĩu ningĩ ũrenda gũtwatha. Jana citiarĩ jana nje. Ningĩ-rĩ ndũrĩ ũratũkinyia bũrũri ũrĩ na bũthi wa iria na ũkĩ kana ũgatũhe igai rĩa ithaka na mĩgũnda ya mĩthabibũ. Nĩ ũgũkũra andũ aya maitho ũmahenie. Aca tũtigũka. Ngoja amwĩra atĩa? Ndũrĩ ũratũkinyia bũrũri ũrĩa watwĩranĩire. Nĩguo. Na rĩu-rĩ ũrenda gũkũra andũ aya maitho nĩgetha ũmahenie. Nĩguo. O ta ũrĩa bũrũri witũ ũkoretwo kũhana. Andũ matiratĩĩa ndungata cia Ngai. Na hĩndĩ ciothe warũgama-rĩ andũ marona ũkĩmahenia. Nĩguo. Andũ marona ũkĩmahĩngĩca. Nĩ ũndũ ũrĩa ũmakagia mũno-rĩ Kohathi-rĩ rĩminĩte acirika. Kohathi rĩminĩte acirika na harĩ mũriũ wa Levi na harĩ mũriũ nake Levi arĩ mũriũ wa Harũni. Andũ aya nĩ andũ maumĩte gĩtina-inĩ gĩa ũthĩnjĩri Ngai no nĩ marurukĩte magakorwo na gakundi kao mwanya ga gũkĩra ndungata cia Ngai. Nĩguo. Na nĩkĩo nginya maratumanĩrwo nĩ ndungata cia Ngai makaiga tũtigũka ona ũrenda gũtũhenia. Nĩguo. Na nĩkĩo nginya ũmũthĩ Saimo ũngĩra andũ nginya moke kanitha-inĩ mũhoe tũtigũka ũrenda gũtũtunya mbeca. Nĩguo. Tũtigũka ũrenda gũtwĩra twĩke nĩ mbeca citũ ũrenda. Nĩguo. Andũ aya kĩrĩa marĩ nakĩo-rĩ nĩ rũng'athio na nĩ gakurubu. Na nĩ kũrĩ nginya tũkurubu tũkagĩrĩra fathers. Nĩ kũrĩ tũkurubu ta tũtũ twa Kohathi tũkagĩrĩra maithe matuo na tũtatĩaga ithe tũkurubu tũng'athia. Na kĩrĩa Ngai arekagĩrĩria harĩ tuo nĩ mũthiro. Arabu akĩmera atĩa? Thiĩ na mbere. Okay. Nake Musa akĩrakara mũno akĩra Jehova atĩrĩ ndũgetĩkĩre maruta mao, niĩ ndioete ona ndigiri kuma kũrĩo ona ndihĩtĩirie mũndũ wao
ona ũmwe tamba ũthikĩrĩrie hau rũgama hau nĩ ũgũthiĩ na mbere amwĩrire atĩa Musa tondũ arĩ na authority mbere ya Ngai rĩ amwĩrire atĩ ndũgetĩkĩre sacrifice ciao ndũgetĩkĩre mahoya mao ndũgetĩkĩre indo ciao nĩ tondũ niĩ rĩ ndirĩ mũndũ ũmwe wao hĩtĩirie Simon nĩ nginya ũmũthĩ ũguo kwĩ mũndũ ona ndarenda kũmenya kĩ but nĩ warũgamia ũguo arume mũndũ na ndũmwĩkĩte ona nĩguo ndigagwo atĩrĩrĩ ta rĩu we ũngĩũka ũhunjia nĩ nĩguo he hĩndĩ ndeciririe ũndũ ũcio we nĩwoka no wahunjia haha ndũhĩtĩirie mũndũ wonage mũndũ agĩkũruma ũkarigwo atĩ shuari ona hatirĩ mũndũ ũhĩtĩirie kana ndũrĩ kĩndũ kĩake ũrĩte ũguo nĩguo Musa amũririe arũgamire mbere ya Ngai na nĩkwenda kwĩra mũndũ ũratwĩthikĩrĩria haha Ngai nĩ wa kĩhoto nĩguo okũhe mũndũ wa kĩhoto nĩ Ngai nĩguo na Simon no ũrũgame wĩrie Ngai kĩhoto gĩakwa nĩ gĩkĩ gĩa kũrumwo mũndũ nĩ kĩnjĩkĩte na tondũ Ngai nĩ arehagĩria kĩhoto gĩake wone Ngai agĩkũrĩhĩria nĩguo arabu akĩmera atĩa ningĩ Musa reke nyambe njuge atĩrĩrĩ nake Musa akĩrakara mũno reke njokere hau akĩrwo Jehova atĩrĩrĩ ndũgetĩkĩre maruta mao nĩ ndioete ona ndigiri kuma kũrĩ o ona ndihĩtĩirie mũndũ wao ona ũmwe ningĩ Musa akĩra Kora atĩrĩrĩ we na arũmĩrĩri aku othe mũgoka mbere ya Jehova rũciũ we naona Haruni o mũndũ nĩ akoya rũgĩo rwake na arwĩkĩre ũbumba ngĩo ciothe nĩ 250 ta rũgama hau amera atĩ nĩgetha tũthiĩ wega rĩu nake Musa amera atĩrĩrĩ rĩu ngwenda tũmenye na kĩhoto we na ashirika aku othe we Kohathu na tugire haha andũ aya Kohathu nĩ andũ arĩa mendaga interest ciao nĩ kwĩ andũ mendaga maũndũ mao binafsi ndarĩ hau nĩgetha they don't consider you at all hau ndarĩ hau nĩ ũndũ wa gũtungata Ngai hau nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa arenda hau nĩgetha thũkũme hau nĩgetha one mbeca nawe hau nĩgetha iguĩke hau nĩgetha maũndũ make mwenye amenyeke agĩe rĩtwa no ũngĩrora wone rĩ Musa arĩ hau nĩ tondũ wa Ngai nĩguo arĩ hau tondũ arĩ mwamũre nĩ Ngai na nĩguo amerire inyuĩ na gakurubu kau gaku we Kohathu mũgoka haha o mũndũ oe rũgĩo rwake rwa ũbumba nĩ tũrĩũka kwaria maũndũ maya tondũ tugaga mahoya marĩa mothe tũhoyaga nĩ kũrĩ mũraika ũrĩa Simon ũkaga akoya mahoya magatukanio na ũbumba matukanio na ũbumba rĩ ũbumba nĩ ũthingu ndogo ĩyo yacinwo rĩ ĩgakinyĩra Ngai koguo amerie atĩrĩrĩ inyuĩ rĩ mũgoka mũrute igongona rĩrĩ rĩa mahoya na niĩ rĩ ngoka ndute igongona tuone nĩ igongona rĩo rĩgwĩtĩkĩrĩka nĩguo tuone nĩ Ngai wa gũgũcokia tuone kana nĩ inyuĩ Ngai wa maũndũ manyu mwanya rĩ kana nĩ Ngai wa andũ arĩa athurĩte akĩmera atĩ Simon thomera hau o hanini o ũguo o mũndũ nĩ akoya rũgĩo rwake na arwĩkĩre ũbumba ngĩo ciothe nĩ 250 na mũcirehe mbere ya Jehova we na Haruni ona inyuĩ mũrehe ngĩo cianyu nĩ ũndũ ũcio o mũndũ akĩoya rũgĩo rwake akĩrwĩkĩra mwaki na ũbumba na makĩrũgamania mbere ya Musa na Haruni itonyero-inĩ rĩa hema ya gũtũnganwo marũgama kũ hema-inĩ ya gũtũnganwo marũgama kĩgongona-inĩ kũrĩa Ngai acemanagia na andũ aya arabu gũgĩthiĩ atĩa rĩrĩa Kora arĩkirie gũcokereria arũmĩrĩri ake othe nĩguo makararie Musa na Haruni marũngie itonyero-inĩ rĩa hema ya gũtũnganwo rĩ riri wa Jehova ũkiumĩrĩra kĩũngano kĩu gĩothe nake Jehova akĩra Musa na Haruni atĩrĩ mwĩyamũraniei na kĩũngano gĩkĩ nĩguo ndĩkĩnine oro rĩmwe no Musa na Haruni makĩgũithia magĩturumithia mothiũ mao thĩ makĩanĩrĩra makiuga atĩrĩrĩ we Ngai wa maroho ma andũ othe kaĩ ũngĩrakarĩra kĩũngano gĩkĩ gĩothe hĩndĩ ĩrĩa arĩ o mũndũ ũmwe wĩhĩtie nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ nĩ mũndũ ũmwe wĩhĩtie ũmwe tu ĩti Kora ĩra kĩũngano gĩothe atĩrĩ herai kuma hema-inĩ cia Kora na Dathani na Abiramu Musa agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ Dathani na Abiramu nao athuri a Isiraeli makĩmũrũmĩrĩra nake
agĩkania kĩũngano kĩu agĩkĩra atĩrĩ ehererai hema cia andũ aya aganu mũtikahutie kĩndũ ona kĩmwe kĩao nĩguo mũtikaninwo nĩ ũndũ wa mehia mao mothe. Nĩ ũndũ ũcio andũ makĩehehera hema icio cia Kora na Dathani na Abiramu. Dathani na Abiramu nĩ moimĩte makarũgama na atumia ao na ciana cia ngenge itonyero-inĩ rĩa hema ciao. Ningĩ Musa akiuga atĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩguo ũgũtũma mũmenye atĩ Jehova nĩwe ũndũmĩte njĩke maũndũ maya mothe na atĩ rĩtiarĩ ithugunda rĩakwa. Andũ aya mangĩkua gĩkuũ kĩa ndũire-rĩ, ona kana mone maũndũ o ta marĩa makoraga andũ othe-rĩ, nĩ mũkũmenya atĩ nĩ Jehova, ti Jehova ũndũmĩte. No Jehova angĩrehe ũndũ ũngĩ mwerũ biũ, nayo thĩ yathamie kanua kayo ĩmamerie hamwe na indo ciao ciothe, na mathiĩ mbĩrĩra-inĩ marĩ muoyo, nĩ mũkamenya atĩ andũ aya nĩ manyararĩte Jehova. Na rĩrĩ, Musa arĩkia kuga ũguo wothe, thĩ ĩgĩatũka hau marĩ, nayo thĩ ĩgĩathamia kanua kayo ĩkĩmameria hamwe na andũ ao na arũmĩrĩri othe a Kora na indo ciao ciothe, nao magĩikũrũka mbĩrĩra marĩ muoyo hamwe na indo ciao ciothe, nayo thĩ ĩkĩmahumbĩra, magĩkua magĩthengio kĩrĩndĩ-inĩ kĩu nĩ ũndũ wa kĩrĩro kĩa andũ othe a Isiraeli arĩa marigicĩirie makiũra makĩanagĩrĩra atĩrĩ, ona ithuĩ thĩ ĩgũtũmeria. Ona aya andũ atĩ naguo mwaki ũkiuma kũrĩ Jehova ũgĩcina andũ acio 250 arĩa marehete ũbumba wa gũcina. Nĩ wathoma rũgano rũu wega mũno, na mwĩrore witũ nĩ athoma rũgano rũu wega mũno. Nĩ igua kĩrĩa kĩrarehe thĩna kĩ nĩ gũkĩrĩra fathers na kũmera onao nĩ athure, tondũ andũ aya a Kora aya-rĩ nĩ andũ arĩa kwĩ andũ abinafs, andũ meendete, nĩguo andũ arĩa monaga niĩ nĩ mwenyewe gũtirĩ mũndũ ũngĩ, niĩ nĩ ingĩhũthĩrwo nĩ Ngai. Ũguo nĩguo mambirie kuona na magĩũkĩrĩra Musa na makĩona wĩra ũrĩa Ngai, wĩra ũrĩa Musa araruta wa Ngai, we tiwe wĩtũmĩte, we nĩwe wĩtũmĩte, ti Ngai. Koguo mendaga kwĩiganania na Musa, na hĩndĩ ĩrĩa ciana ciekĩrĩra fathers, kĩrĩa kĩrũmagĩrĩra-rĩ nĩ mũthiro, nĩguo na gĩkani no tonga wothe. Njigua andũ atĩ nginya ũmũthĩ nĩ meragwo matũraga maikũrũkaga nginya ũmũthĩ, gũtuĩka yameririo guo, tondũ thĩ nĩ ĩrĩ kanua, matirĩ makinya, matũraga na hahũ, matiũĩ makagwa kũ, mameririo me muoyo, tondũ thĩ nĩ ĩrĩ kanua. Hĩndĩ ĩrĩa ciothe tokĩrĩra fathers, kĩrĩa gĩtũregaga nĩ tĩri, nĩ indo citũ ithiraga, tondũ Ngai nĩ atĩte authority. Na nĩkũndenda kuga, na ndienda kuga ũguo, nĩ tũrabatara kũhera mehia maya ma gũkĩrĩra fathers thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Mehia maya ma Kora aya monaga atĩ Saimo gũkinyĩte handũ, na nĩ nguga ũguo, reke njuge ũguo, kĩgo na niĩ ndĩmwĩte andũ acio matirĩ na maguta. Ũguo nĩguo andũ aya mahanaga, nĩguo na Ngai no atũme arekererie mũthiro nginya thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na ũndũ ũrĩa ũmakagia mũno-rĩ, maitho nĩ marĩ kĩrathimo na maitho nĩ marĩ kĩrumi, nĩguo Saimo ũngĩenda kwamũkĩra kĩrathimo-rĩ, kĩa maithe-rĩ nĩ ũgũkĩamũkĩra, ũngĩtĩa maithe nĩ ũgũamũkĩra kĩrathimo kĩrĩa makoragwo nakĩo, tondũ Ngai nĩ amanete kĩrathimo gĩaku. O mũhunjia wothe, ona baba wanyu nĩ arĩ kĩrathimo gĩaku. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ ndĩramũria atĩrĩrĩ, ta rĩu Saimo ngiuga ũmũthĩ ũguo-rĩ, ndũkaracia-rĩ, we wĩ mũici na wĩ mũtunyani, tondũ Ngai kĩrĩa heanaga-rĩ nĩ seed. Aheana mbeũ-rĩ, kĩrĩa gĩaciarwo nĩ mbeũ ĩyo-rĩ, kĩu-rĩ nĩkĩo Ngai nake agwĩtagia. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ciothe-rĩ twatĩa maithe maitũ-rĩ, kĩrathimo kĩrĩa marekereria-rĩ harĩ matunda-rĩ, matunda macio nĩ ithuĩ tũgethaga. Nĩguo nĩ ona mũtumia waku akĩrĩ mbeũ waheirwo, ũthiĩ ũkonjorithie, na kĩrĩa gĩothe gĩgũcio waigua gũciara ciana 6, we ũkaracĩria ũmwe nawe ũkaracĩria ingĩ 6. Ũguo nĩguo Ngai ahana. Na ũmũthĩ ũguo-rĩ, kĩrathimo kĩrĩa Ngai arekereirie thĩinĩ wa father no gĩtũkinyĩre tũngĩtĩa fathers. Nĩ ndakũria Saimo, okorwo he mũndũ ũtatĩĩte ithe nĩ Joseph.
Juthubu ndatĩte ithe na akuire ũru mũno tondũ Juthubu ndaikarire ona mũrathime ũguo ithe akua Juthubu aninire chapter ĩmwe tu ukithoma Genesis 49 agithie 50 turona agikua niguo tondu ndatite maithe na indo iria ciothe utongo uria wothe Joseph arathimitwo naguo ciarĩirwo nĩ andũ arĩa matarĩ arathime Saimo ukire andũ arathime omothi ugu nĩ ũndũ wa kwaga gũtĩa fathers ao indo ciao ona mangĩkua ikarĩo nĩ andũ arĩa matũrĩte mahũthĩtie na arĩa manyarirĩte arĩa manyararĩte mburathi-inĩ ciao tondũ nĩ makuire nĩ kwaga gũtĩa fathers Kohathi ni mwana wa Levi. Okay. Na Levi ari mwana wa Jacob. Niguo. Na ritwa Jacob ri reminete gethigino na guko kisigino. Niguo. Dira. Tondu Ngai witu ni wa mubango. Niguo. Saimo. Tuthiaga oguo back situ. Na kwi andu ndirarie nao haha omuthi oguo background cio ciari njuru muno. Niguo. Ngai akioya background ciao agicithondeka. Saimo tungirikana kuria Ngai turutite thutha witu. Ni kunene. Ni wega muno kuririkanaga thutha waku. Ona yo rona hau Ngai hau ukinyite. Ririkanaga thutha waku. Ni kuri kundu Ngai akurutite. Very true. Ni kuri bara Ngai agukiritie. Ni kuri kundu Ngai akurwireire. Ririkana thutha waku uguo tiguo wari. Na ungiririkana thutha waku ni ugutia fathers. Niguo. Saimo ngihonokani ndathire kanitha na mubuto omwe ndahuraga. Okay. Ugeterera ume. Ngetera ume kana ngathie kesha wi muhehu. Tondu ndira gutungata Ngai ndiari tukuo ni twothe ni twathirie kwa njohi. Twothe ni twathirie maundu-ini mothe moru na kuu mara-ini na maundu maria mothe maganu. Niguo. No ingioka guku kwa Ngai. Saimo heo ni nguo ni Ngai na Ngai ahumberiri ni ndige kuriganirwo ni back. Ni thutha wakwa. Nima. Ona andu ingi urona mokirite nginya social media gukirira ndungata cia Ngai gukirira father ni andu aria mariganirwo ni thutha wao. Na ri kurwo Ngai no atuteithie Saimo twage kuriganirwo ni ditira itu. Na ri kurwo Ngai no atuteithie twage kuriganirwo ni methirimo itu to haria tumite father-ini aitu andu aria maturerete kiroho andu aria matukuite ona angikorwo tareke Saimo ona ungigia mbeca cigana ona urathimo ati ugie na matege maigana Saimo ndungineneha gukira baba wanyu. Ndakwira uguo. Na ndungimurathima. Andu aria nini ri ciana ni ciirathimagwo ni maithe. Nima. Thomera thini wa Kirumi. Na Kirumi ri ungitia thoguo ri Jacob ri utie thoguo ucio waku wa kiroho ri kirathimo kiria thoguo akuite no ukiamukire ungiaga kumutia ri Kirumi kiria ngirekereria no gikunyite. Na ri kuno bururi witu wa Kenya no tukire tutie maithe maitu na riko no tuhere mehia maya he mundu ungiona uguo one tari kawaida miari no nginya ndiraria Saimo no reka itaramenya uria ndiraiga no riria rothe tugatia fathers a Kenya riria tugatia father hingo niguo makarekereria kirathimo no riria njugire haha kirathimo gia Kenya gitina Ben Hinn kirathimo gia Kenya gitina hujia Nigeria kirathimo kia Kenya kina hujia cio Ngai akuhete Saimo gutire mundu ungihota gucagurira ithe ona utangiahotire gwicagure baba wanyu teuge ndenda njiarwo kwa family ya Uhuru ndenda njiarwo kwa Ruto ndungihota wi kuu na gitumi niguo wi kwanyu na gitumi Saimo God knows the reason niguo Ngai nĩ gitumi gia uciarwo kuu na no nginya ungitia muthuri ucio ona angikorwo ni murogi niguo no nginya umutie nima ndungitinda na kuu ona baba mangi ma kawaida ona angiko baba wanyu ni anyuaga njohi ni thoguo niguo mutie niguo ena kindu kiria Ngai ekirite thiini waku ni undu wa thiini wake ni undu waku tia ditire yo tia muthirimo ona kiria baba wanyu angikuhe gutiri muthuri ungi ungika uguo ona baba wa kiroho aria Ngai amurite Kenya kiria mangirekereria hari Kenya gutiri mundu ungi wena kio Ben Hinn ndari niguo ahujie ciutite ati tondu ni muthungu ndari Ben Hinn ndangimenya uria tugira ndangimenya mathina ma Kenya moyo ni muhunjio ucio ukurerete hau Ngai atumite urerwo gakinya hau ona wathie ku tia dira kana muthirimo wa baba wanyu ta thomera riri maithe mangirugama mwanya-ini Saimo ri hindi iria ciothe maithe marugama mwanya-ini muthiro ni guthira uthiraga muthiro
Rĩrĩa mangĩrũgama mwanya-inĩ tarore tũraiga ũmũthĩ ũguo ahunjia othe arĩa mathathaiga Ngai na manaroho Kenya makĩre rĩu marũgame mwanya-inĩ mũthiro ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩgũthira arĩa matahenagia andũ ti ahunjia ya kakara arĩa ũnjĩraga kakara ahunjia me hau nĩ ũndũ wa interest ciao ahunjia mahana okoraya nĩguo Simon he ũndũ ũmwe na nĩ ndĩtigĩrĩte mũno nĩguo nĩ ũru mũno Simon ndũrehunjagia no thĩinĩ-inĩ wakwa rĩ ngahana tarĩ kwaktiaktaga okay nĩ acrobat ura act nĩ act uri VDC cikoragwo TV-inĩ tondũ kwĩ andũ mahana ũguo ti tacio tũtirenda tacio acio aquact tũrenda ahunjia arĩa Ngai amũrĩte nĩ tondũ wa mĩoyo ya andũ mangĩrũgama mwanya-inĩ fathers acio mũihũro ũyũ wĩkuo Kenya ikuũ ici cikuo Kenya no gũthira igĩthira very true no tũtirabatara social media tũtirabatara irumi tũrabatara fathers marũgame mwanya-inĩ na nĩgetha mũihũro na kana mũthiro ũrĩa wĩ Kenya ũthire no tũtirarehe ahunjia kuma na nja o ithuĩ arĩa Ngai anahũthĩra gũkũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna kĩhonia gĩa Kenya na Simon ndĩraharĩrĩria mahoya macio okay na nĩ ndĩraigio nawe ũtwĩte haha nĩguo tũke tũhoere bũrũri witũ wa Kenya ahunjia ũrĩa ũrona Simon aya no marũgame mwanya-inĩ nĩgetha Ngai atwehererie tũke haha tũrerere Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri witũ kaimani gĩkĩ ti kĩũndũ gĩa kawaida Simon ciana citũ ci mĩciĩ citiracoka cukuru na nĩguo thĩ ĩno ihũrĩte thũ cia ciana na rĩu hau ona andũ no mone tarĩ kĩrano rĩu bado hau kũrikava rĩ tarĩu ũmenye kĩhinda kĩrĩa gĩa covid gwathiĩ ũguo no nĩrĩo ũrĩa ciana ciaco mathomo mekire atĩ gũgĩthigithana Simon barabara cia Kenya ndigwĩciria thirikari ĩno he ũndũ ũngĩ gwĩka tondũ barabara ciothe nĩ thũku nĩguo koguo ĩkwambĩrĩria rĩu gũtengeneza kana gũthondeka barabara no maithe mangĩrũgama mwanya-inĩ Ngai no ahonie Kenya amen maithe mangĩrũgama mwanya-inĩ Ngai no ahonie mĩtũrĩre ya ciana citũ maithe mangĩrũgama mwanya-inĩ Ngai no ahonie bũrũri witũ tũrabatara maithe macio ũrĩa iga mega ti maithe macio makando ti baba wa mkate maithe marĩa Ngai amũrĩte na mekuo Simon andũ nĩ atige kuga Ngai ndarĩaga na nĩ njugaga he hĩndĩ Elijah endire kũhenia Ngai ati anabii othe moragĩtwo niĩ no niĩ mũtigaru Ngai akĩmwĩra aca nĩ kũrĩ amerie niĩ nĩ ndĩhithĩire angĩ matarĩ mainamĩrĩra mbari kana makamĩturĩria maru o rĩmwe Ngai ndarĩaga either kana ahunjia no matuĩke mĩkora either kana ahunjia no matuĩke maraya Ngai ndarĩaga matigari marĩa marĩ make na matigari macio nĩmo tũreta marahũke na nĩgetha mathaithe Ngai Ndari 1648 Ndari 1648 Ndari 1648 Numbers 1648 ikauga atĩrĩrĩ akĩrũgama gatagatĩ ka andũ arĩa marĩ muoyo na arĩa no nĩ Haroni ageka atĩa okay no aheo authority nĩ Musa akĩrũgama gatagatĩ ka andũ arĩa marĩ muoyo na arĩa makuĩte naguo mũthiro no harĩa tũgũthomaga tũikũrũka harĩa kĩande naguo mũthiro ũgĩthira no andũ 14,700 magĩkua nĩ ũndũ wa mũthiro ũcio kuonganĩrĩria na andũ arĩa makuĩte nĩ ũndũ wa Kora thutha ũcio Haroni agĩcoka kũrĩ Musa itonyero-inĩ rĩa hema ya gũtũnganwo tondũ mũthiro ũcio nĩ wathirire no harũgamire nĩ Haroni nĩ athĩnjĩri Ngai nĩo marũgamire gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marĩ muoyo na andũ arĩa makuĩte na marũgama mwanya-inĩ rĩ Ngai rĩ akĩeheria mũthiro ũrĩa warĩ kuo na nĩkĩo nina nĩguo ndĩraiga oktoguo ndacokera tũrabatara thĩnjĩri Ngai tũrabatara andũ arĩa matungataga Ngai na manaroho thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ na twarũgama mwanya-inĩ rĩ mũthiro wothe wona wa gĩthomo gĩa ciana citũ rĩ ciana citũ nĩ igũcoka thukuru mũthiro wothe ũkoretwo thĩinĩ wa accident rĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ mũthiro ũcio nĩ ũgũthira na kumanagia na hau rĩ bũrũri rĩ nĩ ũkũhona nĩguo tondũ bũrũri witũ wa Kenya ũrabatara ihonia rĩa Ngai bũrũri witũ wa Kenya ũrabatara andũ arĩa mathaithaga Ngai tondũ nĩ gũtugire ĩno nĩ issue ya mahoya gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩa mahoya gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩhoria marakara ma Ngai nĩguo tondũ tiruto uragia mbura tiwe aca
ucio nake no kiumbe kia Ngai ni kiumbe kia Ngai turabatara guthaitha Ngai na tucotherie Ngai turabatara thirikari asa ti thirikari ona thirikari ona matwirite lino ndikura riu irauro na no matiramiona tondu Ngai ndathakagwo nake niguo niguthomera riri Ahibirania 7:1 Ahibirania 7:1 Hebrews Ahibirania 7:1 ikauga atiriri Melikisedeki ucio ari muthamaki wa Salemu na muthinjiri Ngai o Ngai uria uri iguru muno niwe watungire Ibrahimu akiinuka arikia kuhota thamaki na akimurathima na Ibrahimu akimuhe gicunje gia 10 kia indo ciothe ritwa riake rigitaurwo mbere ni kuga muthamaki wa uthingu ningi muthamaki wa Salemu ni kuga muthamaki wa thayo thira mbere ndari na ithe kana nyina ndari na ithe kana nyina kiruka giake na ndari na kiambiriria kia matuko kana muthia wa muoyo wake ni undu ucio we ahana ta muru wa Ngai ugucio ni Jesu egutura ari muthinjiri Ngai nginya tene ta mwecirie uria ari munene ati ona ithe witu Ibrahimu ni amugaire gicunje gia 10 kia indo iria atahite na riri wa na riri watho ugite ati andu a ruciaro rwa Lawi aria matuikaga athinjiri Ngai metagie gicunje gia 10 kuma kuri andu uguo ni kuga ariu a ithe wao ona gwatuika ariu a ithe wao ni a ruciaro rwa Ibrahimu no mundu ucio ndari wa ruciaro rwa Lawi no ni amukirire gicunje gia 10 kuma kuri Ibrahimu na kirathima ucio werirwo ciiraniro na hatire nganja ti mundu uria munini ati mundu uria munini niwe urathimagwo ni uria munene tugakiona ati tathikiri haha o ni Ibrahimu niguo hindi iria indo cia muru wa ithe cia mundu etagwo Loti niguo cia tikuirwo ni thuri kio kiage kiugaga nake mundu ucio etagwo Ibrahimu ri akiungania jesi ciake magithie bara na magicokithia indo iria ciatahitwo ni thu ciao na macokithia ri magicemania na Melikisedeki uyu na nikio tuiga Ngai witu Simon wa mubango Ngai witu ni wa order macemania ri mundu uyu etagwo Ibrahimu ri akenengere uyu gicunje gia 10 kana akimunengere taithi yake na kumanagia na hau ri mundu uyu wetagwo Melikisedeki ri akirathima mundu Ibrahimu na ni kuonania atiriri Ngai witu ni wa order Ngai witu ni wa mubango na nikio iga atiriri mundu uria munini ri niwe urathimagwo ni mundu uria mukuru niguo koguo fathers neo nginya tutio ciana no nginya tutie maithe nigetha twamukire kirathimo kiria kia maithe Simon kuri ndenda kuga atia ni kuri kirathimo kia maithe na ithuĩ Kenya ri angikorwo ndenda gutuika muhunjia ni kuri andu Ngai anahuthira Kenya ta hunjia na tungimatia ri maguta kama hau ni mathukagia tondu ni mathukirie kuga horo wa maguta kana kiria Ngai ekirite thiini wa Simon ingigitia ri no ndikiamukire no ndikigae no ingiaga gugitia ri ndingikira gwati munene muno tondu wa riri aikorwo nduratia maithe ri he handu nawe utagakinya he handu tagakira he handu tagakinya na kwi kundu he kindu gitaga gutungatira niguo na he kindu gitaga thamaka gwa he na kirathimo utari na kio na kiria twagite nginya thiini wa bururi twa Kenya ni kirathimo ni gitio kiu ni kirathimo kia maithe niguo na tungikiamukira niguo no tuhote guthii na mbere very true tungitia maithe maitu ni hari handu tuguthii no tungimatia niguo he handu tuteguthii undu ucio ngiri kiria kihoreragia muthiro ri ni fasting okay tutiguthoma ni undu wa matha fasting ria tungihinga kuria na kunyua ri niguo tuthaithe Ngai ri undu ucio ri ni weheragia muthiro
na mundu no athie thomere hau mucie ni 2 Chronicles 20:1 maundu ma matuko ma tene wa keri 21 20 kwambiria hau imwe hindi ria tuothe tunginyitana twihinge kuria na kunyua na tuthaithe Ngai undu ucio ri niweheragia muthiro hari bururi koguo fasting koguo na niguo ndirenda andu tunginyitana andu aria mathaithaga Ngai na manaroho intercessor othe a Kenya tunyitane tuthaithe Ngai undu ucio ri no weherie muthiro hari bururi witu wa Kenya niguo no arikia ndarikia okay kuringana na uria waria ndumiriri iyo ri Pastor Sam ri ngwiciria iyo niyo twitaga ihinda ria Ngai tondu riu maundu macio ndaigua wagweta mothe kana maundu maria makoretwo magikika Kenya ri no wone kwina mbara 2020 covid ni aingira anaingirire 2019 iyoka guthira 2021 niguo ati kwahanie ni kwahorera no anyita kumania na hau guoka ng'aragu andu makorwo mena mawira ni maga no anyita ng'aragu yahana ta yathira he hindi kwagia na ma accident muno ikuo riu nyingi ni mbura no anyita weri wi mundu mugiri ndukuona hau hena kiria hena ihura ati na ihura inene no ngirora maundu maria makoretwo magikwo Kenya ri tondu maundu macio undu uria wagenia muno ni ati na ni thengio muno ni uguo wathoma mabuku macio mothe tondu hatiri undu waria na meciria maku tugucokaga mabuku-ini haha mundu gwitwo Dathani na Kora maga gutia mundu gwitwo Musa ri Ngai arehe mamerio ni thi inu iki na he handu hangenia muno tondu Musa erire Ngai ndukamorage na ikuo iria cia nduire cia kawaida hoke kiundu kigeni thĩ yatũka mamerio nĩ ũndũ wa kwaga gwĩka atĩa gũtĩa Musa na kũmũnyarara na kwaga gũtĩa Harũni angĩkorwo mahe kĩndũ kĩnyarare thaa ici kanitha nĩ mũnyarare mũno kanitha ona ũngĩigua hihi mũhunjia against church mũhunjia angĩhunjia against church thaa ici rĩ nĩ aratrend mũno akĩriguo mũhunjia ũrahunjia agĩũkĩrĩra hunjia arĩa angĩ nĩ aratrend mũno no kona andu magicomment ho makiuga atiriri nie njiriga guthie kanitha miaka 10 mithiru Saimo ke gutu na merio ni kahinda-ini kana matuko-ini maya turiri andu marenda kuigua maundu maria marenda kuigua no matienda kuigua mugambo wa Ngai niguo na nikio ndaiga okuhe kindu Ngai egucokia Kenya ni mugambo wa Ngai niguo oguraiga tau ningiruka mahaha Saimo nyambiri gukira kwazo magwete nyambiri ko magwete muhunjia fulani ni mumbaraya fulani nake ucio ni undu umwe twathoma maandiko-ini ukirira ndungata cia Ngai undu ucio ungi ni waganu tondu angikorwo he kindu waganu uria wi riu na tukuga atia nduthi wingire TikTok wone maundu maria mekagwo kuu maundu moru me magigi maundu me thoni na tariu he point yege bado na ndio kana twamigweta ona ahunjia ya na ni ugwetire ukauga agikora he undu moru muno ni kuhingisha magekiru higaria githii ngingo ona ni mahingicite andu muno na mau no marakara Ngai angirakario nimo na gwiciria mundu we gutune igua na tondu ni njui ni kuri intercessors toguga Pastor Sam ni tugu ni Ngai atuteithie na akinyanirio ndu tondu twanabanga maundu maingi na ringi makaga gukinyanira tubange ona korwo ni tuguka haha ithaa rimwe tuhoe na andu aria me haha matwiruragira tuhoe ni undu wa bururi twethe ahunjia na maguka haha ona korwo tutikuga maundu maingi tondu tikuga ati Ngai ni guigua andu ni mutinde haha Ngai ni iguaga andu ake ndungata ciake tuke tugwete ciugo haha Ngai akuringwo ni tha ni undu wa giko kiu niguo tutukanite na andu aya na ni thengio muno ni undu wa ndumiriri iyo na nie uhoro ucio ni ndawikira muhuri na ndona ni uhoro wa ma titheru maundu maya marekika ti ma kawaida ikuiria cirakuirwo ni ma accident it is not normal ati tu ma accident ikaruga matugoka mbura riu ni yoraga andu covid nayo yakuwa andu gukua andu nona maundu macio ni maundu ona mbura ino iraura ri ona he mundu turoranirie nake atiriri ndukane 97 ni kwaurire mbura yari nene muno mbura yo yakiri nene gukira ino kayaregire gukos
all that kireniki atiri hindi kurita El Nino munene muno na ndia kuire andu guo ndioragia na ngwiciria mbura nĩ yarĩ nene gũkĩra ĩno ari nene no rĩu ĩno nĩ ĩraura ĩgoka na kĩũndũ kĩho rarigwo nĩ kĩrĩkũ gĩkuo ĩroka na gĩkuo no ngĩkaigua maũndũ ta macio magĩkĩka hena ũndũ ũthiaga na andũ batara gũcokerera Ngai na njĩra nene mũno ũraiga nĩguo na kĩndũ kĩa mbere kĩrabatara gũcokerera Ngai nĩ tũkoretwo na mahoya kanitha-inĩ nĩguo na nĩ ndongoretie mahoya macio makũhoera nginya mehia ma kanitha nĩguo mehia mahunjia nginya ma bũrũri ma president witũ yani mehia tũkoya mehia tirĩrĩ nĩ maitũ maya nĩguo mehia macio mangĩ tiga kuonania andũ arĩa angĩ mareka moyo mahere mohoi wa mihianano matikingĩhĩte mũno gũkũ moe ũndũ ũcio Pastor Sam rĩ ona tiga rĩu kuga atĩ rika rĩrĩ inini ũrĩa rĩrenda gũtherema nginya ihiko-inĩ airĩtu mũndũ ona mũthurie na mbeca na nĩ aramwenda karĩ kĩa gwĩka no na goko kwa Karumazira eni na mũndũ ranjĩraga atĩ ndaiguire atĩ mũthuri athiaga ndathekire atĩ ũrathiĩ kwa mũhiki ũkarugĩrwo kamiciti miti gekĩrĩtwo mai gakorogwo wega ũguo karĩa wakĩgĩra hau kocio katarĩ ũhoi wa mĩhianano andũ makĩinamĩrĩra andũ tarĩ o ngai ciao ona ahunjia makĩinamĩrĩrwo ndĩrona ũrĩa marainamĩrĩrwo atĩ mũhunjia rauma agaturĩrio maru ũguo nĩ mwagĩa na ngai ingĩ ũcio nĩ ũgũrũki ĩtiguo Saimori tareke ngũria atĩrĩrĩ na ngwĩciria topic ĩyo twokana ĩno ĩngĩ twĩ nayo rĩ tũrĩ iroto-inĩ tũreka atĩ nĩ kũrĩa ndona twambe twarie ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai no ndĩraririkana nĩ ndĩroka na iroto haha na ũkũrĩa ũnyongerere mũthenya ũngĩ ndirĩ na thĩna niĩ very much okay niguo nigetha tuhote guthii na iroto na tuhote kurora anabia maheni niguo Saimo nĩndĩrehe mũndũ haha ndĩna andũ matihangĩirio mũno kanitha andũ matekĩre kũigua ũhoro ũcio wa kanitha na Saimo rĩ reke ũndũ wothe ũthimwo na kiugo kĩa Ngai niguo kwĩ andũ ũguo oiga mainamagĩrĩrwo andũ nginya atĩ nĩo maracagĩrio nĩ ndĩramakire mũno kanitha ĩngĩ atĩ raracĩrio atĩ nĩgetha ũthiĩ ũkaracie kwa mũtumia waku wambe ũthiĩ ũracĩrie mũhunjia wanyu ucio thie ti uguruki mutumia kana uramuracirio kome nake kana wiki kiuria rikiu ati kirio gwatwara kwa mutumia kiro karacia wambe uracie kanitha Saimo andu angai ni marabatara kuhinguka maitho Saimo andu angai ni ta kurogwo kana Saimo akiko kiugo kia Ngai ndigukwe njira andu kanitha-ini aiko ndigukonia kiugo kia Ngai ngwire uria kiugo kia Ngai kiugite njoke ngoige muthingi-ini wa mahoya menya kanitha ndire kundu irathie kanitha ikwaga kiugo kia Ngai kĩrĩa kĩingagĩra nĩ matũhũhũ na maũndũ ma andũ kĩũmbe nĩguo na rĩu guo rĩ ũraiga rĩ Saimo andũ nĩ metĩkĩre gũthoma kiugo kĩa Ngai andũ nĩ metĩkĩre mahoya reke tũcokerere Ngai reke kanitha ta icio rĩ niĩ ndiugaga ũguo wona kanitha ta ĩyo ndĩrĩ handũ ragũteithia rĩ nĩguo thama no miugĩrĩrie ĩyo ti kanitha nĩguo icio nĩ ngurunga cia tunyani miugĩrĩrie na ũthame twohetwo hau nĩguo ĩni thengiũ mũno Pastor Sam ndikondo na tukirie hau tondu na ndaigua twakiria hau ri riu tukuoya topic ĩngĩ kwendaga twarie kari muno ya nabia maheni no nginya tumikie Ngai atuhe grace na atuhe ciugo nĩ ngwenda twambe tũrĩkĩrie hau na tondu andu aya nĩ njũĩ nĩ makwendete mũno na nĩ kũrĩ menda ũka kũrĩa gũcerera kanitha nĩ ndĩramenya kanitha tũtirĩ tũrarĩkia no tũrabatara gwĩkĩra icicio makone twina icicio Saimo ri tu ni ngirahota kubanga mahoya niguo na nĩ ndĩrahoya mwathani aheane nigetha tuhote gubangira nginya mahoya niguo kuu na ngwĩciria nĩ tũrabatara andũ niguo mekurugama hamwe na ithuĩ megũpatina hamwe na wĩra wa Ngai tondu kwa Ngai tigote nĩma nĩngwenda ũheane namba ya thimũ haha no na mũndũ ũngĩenda gũka gũcera kanitha-inĩ agĩũkĩone ũmwĩre niĩ nĩ ndĩrabatara kĩrĩa ĩtiguo mũndũ ũngĩenda gũka no oke mũndũ ũrabatara kũhoerwo mũndũ ũrenda tũnyitanĩre ũhoro wĩgiĩ mahoya macio nĩ njũĩ nĩ mũkwaria na Pastor Sam mahe namba ya thimũ no mahe direction cia kanitha tũcoke tũrĩkĩrie hau nĩ tũkũhoera andũ nĩ tũkũhera nĩguo namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608 nĩguo njokere rĩngĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608 nĩguo ithuĩ twĩ harĩa handũ hetagwo kwa maji kwa maji Ekagudo Road umite na town ukoya ngari namba 39 ikuige kwa maji
ugikruka hau kianda onjire ringite $1 ni uguka handu hetagwo kwa Maji Police Post uhorera thimu wi hau ni ukoyo umite na $1 ukumira $1 toto wi hau toto ri no wikruke o hau na njira iyo waringa reri wambate o hau ni uguka handu hetagwo kwa Maji Police Post ugioka muthenya wa Thursday ni uguka ni tukoragwo na deliverance na mahoya maundu macio marakugia mirimu iyo rakugia maundu macio maturete makuhinyiriirie maundu macio cio icio cia kwanyu ugioka Thursday ni tugucihoera na ni ukuhorwo thiini wa ritwa ria Jesu koguo gutire ndu twikaga na tutirihagia na tutietagia magongona kiugo kia Ngai kiugite tuhetwo tuhu rekei tuheane tuhu koguo gutire igongona ona rimwe he mundu wirigite kwanjuria pastor uri guka naki gwitu tutirihagia maundu ma muthemba tocio tukaga tukuhoyagira wona Ngai uria Ngai gukuiguithia ugekaguo. Very true. Thengiu muno no mahe namba ya thimu kumicokera ringi. Namba ya thimu ni 0727 397 608. Uyugenda gutunyitira ugenda gupartner hamwe na ithui no huthira namba iyo niguo. Thengiu muno Pastor Sam. Nkehoera ndu aya kethoere. Mwathe ni twagucokeria ngatho ni twagutia muno wega turume katheru ka uthingu. Thengiu ni tondu muthamaki ni watwariria ati no uracokia gutugwa kanitha na kanitha wa Kenya muthamaki no kuiguika ni turenda kwehera mehia mothe mahunjia mwathani ni tukuhitie na ningi nikio urekeirie mwathiro thiini wa bururi witu muthamaki tuohere twahera mehia mothe ma bururi witu mwathani twarugama mwanya-ini ni tondu ni tuwi issue ino ni issue ya mahoya Ngai itikira guthaithika matuko-ini maya muthamaki andu aku magagite matuko maya muthamaki tutari na thayu itikira Ngai kuheana thayu waku thiini wa bururi witu thiini wa ritwa ria Jesu ni twarugama mwanya-ini ni tondu atumia twarugama mwanya-ini ni tondu hathuri twarugama mwanya-ini muthamaki ni tondu hanake ririkana ciana iria muthamaki yoga ririkana ciana citu matuko-ini maya muthamaki turekere tuohere Ngai turekere mehia maitu ni ithuĩ tukwihitie Ngai twehererie muthiro uyu uri bururi-ini witu twehererie ikuo muthamaki thiini wa bururi witu uguo niguo Ngai twahoya getekira muthamaki gutwarana hamwe na ithuĩ etekira Ngai kunina ikuo etekira Ngai muthamaki niguo twakuhoya thiini wa ritwa ria Jesu tutingiota Ngai otari hamwe na ithuĩ we ndiwe tucuthiriirie Ngai tugithii na mbere mwathani etekira gutuohera no twarane hamwe na ithuĩ no cokie gutugwa kanitha thiini wa bururi witu wa Kenya uguo niguo muthamaki twahoya thiini wa ritwa ria Jesu twahona na twacokia ngatho tugithii na mbere mwathani rathima platform ino ya Simon K mabataro mothe muthamaki ma platform ino muthamaki ni twameiga moko-ini maku kwina indo irabatarika thiini wa studio no muthamaki ciheane ni tondu wi na hinya wa gwika uguo nigetha andu aku muthamaki aria menja wa bururi aria muthamaki maumagarite muthamaki magethe indo muthamaki makinyirwo ni report ino na ndumiriri ino thiini wa ritwa ria Jesu ni twakuhoera muthamaki andu aria othe matwiroragira aria muthamaki me murimo aria me Saudi Arabia muthamaki aria matari wira muthamaki mahe wira aria muthamaki mena mabataro muthamaki mahingirie mabataro mao thiini wa ritwa ria Jesu mabataro maitu mothe muthamaki ni twamaiga moko-ini maku thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 God bless you people. We love you so much. Mugie na ihinda riega. Thank you muno.